Yo, it's a boy. People here are disciplined. But let me tell you, Kenya is good. I swear to God. Hey, the cost here and the hustle. Kenya is good. Na msikuwe mna take for granted atĩ ũrabangĩrwo indo supermarket ũkĩrumanaga hau ta kũgũrũka. Gũkũ gũtirĩ gũbangĩrwo indo, ũgũre ũthi wĩrĩhĩre, wĩtarĩre, wĩrĩhĩre. Gũkũ nĩ casino, wĩrĩhĩre, huh? Wĩke everything. Yani acio casual workers aitũ tũmatiritaga hau ta ngoma na tũkarega nginya airĩtu aitũ a nyũmba marĩe. Gũkũ gũtirĩ kaũndũ ta kau, nĩ wĩĩkĩre everything, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtindĩkĩra atĩ ebu soja kuja unisukumie na unibebe shopping. Woo! Anyway, Kenya tũkĩrĩ o mbere. Bye guys, I love you so much. Bye bye. Mũthoni wa Kĩrumba nĩ arĩkĩtie kwĩra Akenya matuĩkage a gũcokia ngatho nĩ maica marĩa maikaraga gũkũ Kenya. Akiuga atĩ supermarket cia kũu rũraya ikoragwo self service, atĩ ti ta Kenya kũrĩa ũtindĩkagĩrwo nginya trolley na ũgakĩkuĩrwo nginya shopping yaku nginya ngari-inĩ. Plus nginya cost ya indo kũu ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Na akĩrĩkia na kuga Kenya twĩ mbere mũno. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Agi augĩte, "Yes, Kenya is good except boss treat workers very badly." Nake Shailene augĩte, "Love you too, baby top." Nake Mwangi augĩte, "Kũu nĩ kũrĩ wĩra wa supermarket ndĩhe ndege next month." Nake Nikki Tui augĩte, "Love you too, love you too, baby top, maisha London."